Thirikari ya Kirinyaga nĩ yanjĩtie mũbango wa gũtheca ngui na ndigiri matũũra-inĩ ma Kangai Mwea nĩguo kũhukia mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui na nyau. Kũringana na minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Kirinyaga John Gachara, mũbango ũyũ nĩ njĩra ya kũgitĩra mahiũ hamwe na andũ. Ũhoro wa kũ vaccinate ngui na tũnyau area ĩno ya Kangai, na wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere kaunti ng'ima. Tũrĩthiaga o wondi o wondi tũkĩnyitanagĩra nĩgetha tũhote kũgirĩrĩria mathĩna marĩa mangiumĩra ngui cingĩtua kũrũma andũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Karĩmi Gĩcangi augĩte he bata wa kũhukia mũrimũ ũyũ kaimana matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Ũmũthĩ tũratheca ngui na nyau kũrigĩrĩria mũrimũ wa ngoma cia ngui, tondũ nĩ ũkoretwo mũingĩ mũno Kĩrĩnyaga, especially area ĩno ya Kangai ona kũndũ kũingĩ Kĩrĩnyaga, no gũkũ nĩkuo mũno. Na tweka study itũ tũrona kwĩna ngui nyingĩ mũno ndwaru, ngui nyingĩ stray. Tũrauga reke tũthece ngui nyingĩ ũrĩa ciahoteka, na tũrera andũ marete ngui ciao tũmathecere. Mũingĩ naguo nĩ ũkenereire mũbango ũyũ, makiuga nĩ ũkũmagitĩra na ũgitĩre mahiũ mao. Ngũretete ngui ĩno yakwa tondũ nĩ ĩrũmaga andũ mũno, nĩketha ona ĩngĩkĩrũma mũndũ ĩ ndakarware. Thirikari nĩ ĩrabangire cindano cia gũthecerwo ngui, ũguo mũndũ o wothe nĩ agĩrĩirwo kũrehe ngui tũrigĩrĩrie maũndũ ta acio tũronire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.